So we ni mtu wa Murima. Murima. Na niliona ulikuwa umerakara sana Eh. venye Njoki alikuchallenge uongee Kisapu. Correct. Eh, ukasema kamuguaga atia niĩ. Yeah. Kamweciragia ndiaragia Gĩkũyũ. Hiyo Na design. gwitũ nĩkũ? Na Kiambaa. Bas. Kanjĩra atĩrĩrĩ, kwĩna counties kadha wa kadha kuma mwena wa Mount Kenya. Correct. Kana Mount Kenya. Nĩũranyita? Ĩĩ. Kĩrĩnyaga. Eh, Kĩrĩnyaga. Negera county ta ithano ũguo cia mũrĩma Kenya. Ngũnengere. Eh, Kiambu, kwena Kiambu, Murang'a, kwena Murang'a, Nyeri, kwena Nyeri, eh, Kirinyaga. kwena Kirinyaga. Na ah Nĩkĩ? Icio nĩ inya. ah. Kĩ? Icio nĩ inya. Mount Kenya. Ah, Mount Kenya. Noga Kiambu, Yes. Murang'a, Yes. eh, Nyeri na Kirinyaga. Correct. Tũtigĩthiĩ na mbere. Tũthiĩ na mbere. Ĩni, Tũthiĩ tũgĩthiaga. tũgĩthiaga. Ĩĩ, Embu. Ah, eh, aca aca. No, it's the other side. Before you go to the mountain, kwĩna kadhaa ciĩna haha rũgongo. Laikipia, Eh, Laikipia. Nyandarua. Nyandarua. Thiĩ na mbere. Eh, tũthiĩ na mbere. Ũroka na ũmarwo. But Mekupatia seven. Yes. Okay. Nyahururu. Nyahururu. Ehe. So eight. Eh. Tutanathiĩ mwena wa Meru na Embu. Eh. Na yombokaga na kĩremeretie. Na Nanyuki iko Laikipia. Eh, na nyuki zi Laikipia. Okay. Yeah. Ndatiga nĩciatigara? Ĩni. Nĩciatigara? Tũgĩthiĩ na mbere. Cokeria. Okay. Ah. Kiambu. Kiambu, Murang'a. Murang'a, Nyeri, Nyeri. Kirinyaga, Eh, Laikipia, Nyandarua. Nyandarua, Nyahururu. Nyahururu. Right? Eh, nĩ atĩa ũngĩ? Na Nyahururu nĩ county kana nĩ town? Nĩ town ya kĩrĩa. Nĩ town kana nĩ county Nyahururu? Nĩ town. Tondũ ĩ Laikipia ĩrĩ tiguo? Ndĩrakũria bani, ndũkembe ndwara na mũtaratara bani. Tũgĩthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Aya, tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Embu, Embu, Meru, Meru, Tharaka Nithi. Tharaka. Ĩti ũguo? Nĩwageria mani. Ah, no mũhaka kũhũrĩre rũhĩ. Nĩwageria mũno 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 mũno. Ndĩrathithina. Wĩ sawa. Reke ũritũ. Okay? Na nyama na iria. T-boy baby. Okay, obatige. Okay.